Nĩ ngwenda gũkũgeithia mũno o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV mahinda-inĩ maya ma mũthenya maya Ngai witũ atũhe nĩgetha twĩcirie na tũrung'e ũhoro wa kiugo gĩake kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Njĩtagwo mũtungatĩri Mũcuku wa Kĩmani kuma AIPC Dandora. Ngai amũrathime tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩake, na ngwenda tũthome thĩinĩ wa Luka 18 mũhari-inĩ wa mbere. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Ngai arorathima ciugo ciake. Ndĩrenda kwaria ndagĩka nyinyi mũno ũhoro wĩgemaine na itharaita rĩa mũkristo, itharaita rĩrĩa rĩtũmaga mũndũ akuhĩrĩrie Ngai, na itharaita rĩrĩa rĩtũmaga mũndũ ataũkĩrwo nĩ maũndũ ma igũrũ marĩa mahithĩku mũno, narĩo itharaita rĩu rĩtagwo mahoya. Tugaga mahoya nĩ kwaranĩria na Ngai, mũndũ akĩra mwathani ũrĩa ekwenda nake Ngai akamwĩra kana akamũhe macokio ma mahoya. Na rĩrĩa rĩothe twaingĩra thĩinĩ wa mahoya, mwathani akoragwo ena anja ithatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na anja ya mbere nĩ ĩĩ, atĩ ũguo wahoya nĩ ngwĩka. Anja ya kerĩ nĩ aca, Ngai angĩona kĩu ũrahoya gĩtigũbatiĩ, nĩ habatiĩ ũgĩe na kĩndũ kĩega gũkĩra ũguo ũrahoya, Ngai nĩ oigaga aca. Na anja ya gatatũ, mwathani nĩ oigaga eterera. Na Ngai rĩrĩa era mũndũ eterera, ti kuga atĩ nĩ amuma. Na nĩkĩo tũbatiĩ gũtaũkĩrwo nĩ hinya wa mahoya. Mahoya maya matũmire Paul na Sila rĩrĩa mohetwo na mĩnyororo merekeire gũtuĩrwo itua rĩa gũkua, mũthamaki Ngai witũ agĩtũmana makiuma kũu na ũhotani. Ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ etĩkia rĩrĩa mahoyagĩra Petero ũrĩa wohetwo, na rũcinĩ rũu rũngĩ arĩ athiĩ agatuĩrwo gũkua, Ngai agĩmũtũmanĩra mũraika akĩmũruta njera na ũhotani. Ihoya rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Hana, mũtumia ũtarĩ na mwana, mũtumia watũire thata na akanyararwo, ona ningĩ akanyũrũrio nĩ Penaina. Ngai akĩmũhe mũnabii ũrĩa warĩ mũnabii wa ũhotani mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Isiraeli, wetagwo Samueli. Andũ nĩ tũhoyaga, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mahoire Ngai akĩmaigua. Elijah nĩ ambatire kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, agĩthiĩ agĩthaitha Ngai na akĩmũthondekera kĩgongona na akĩhoya mwathani amũigue. Jehova agĩcokia na mwaki na gũkiura mbura ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa maandĩko mũtũrĩre-inĩ wa Aisiraeli. Ndoka kwaria ũhoro wa hinya wa mahoya. We ũranjĩrorera nĩ kũrĩ anja ya mũtũrĩre waku, na anja ya mũtũrĩre waku ti kwĩhoka mũndũ, anja ya mũtũrĩre waku nĩ gũturia maru. Rĩrĩa tũrahoya rĩ, gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmaga mũndũ ahoe nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩrĩte tũhoe. Text ĩrĩa twathoma yatwĩra Jesu akĩra arutwo ake atĩ nĩ magĩrĩirwo kũhoyaga hingo ciothe mategũkua ngoro. Na angĩkorwo Ngai nĩ oigĩte tũhoe rĩ, nĩ tũgĩbatiĩ gũgĩthaitha Ngai. Ũkĩra tene ũhoe mwathani, ũgĩthiĩ na njĩra thaitha Jehova, ũkĩruta mawĩra marĩa ũraruta, reke ngoro yaku ĩkorwo ĩnyitithanĩtio na hinya wa Jehova. Thiĩ na mbere gũthaitha mwathani, thiĩ na mbere na kũmũhoya. Angĩkorwo nĩ oigĩte tũhoe, tũtigĩbatiĩ kũigua thoni na tũtibatiĩ kũgũtarĩra mahoya, tondũ mahoya nĩ hinya wa arĩa atheru. Ũndũ wa kerĩ ũtũmaga tũhoe, nĩ tũhoyaga nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai. Ngai nĩ endete gũtwarana na mũndũ, Ngai nĩ endete kũiguana na mũndũ, Ngai nĩ endete gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa mũndũ eciragia na maũndũ marĩa ekaga. Na maita maingĩ na marĩa manene Ngai akoragwo e hakuhĩ na ithuĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya, tondũ kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai. Oyaga ihinda rĩaku rĩnene gũthaitha Jehova. Ũndũ wothe mũhoere nĩ ũndũ ũhotanĩtwo, ũndũ wothe mũhoere nĩ ũndũ mũkinyanĩru, onokorwo no wage kuonekana na maitho. Thĩ ya kĩroho nĩ ũkoragwo wambĩrĩirie kwambĩkwo, na Ngai nĩ endete fellowship kana ngwatanĩro na mũndũ. Kũhoya Ngai kaingĩ gũtũmaga mũndũ akuhĩrĩrie Ngai. Kũhoya Ngai kaingĩ gũtũmaga Ngai eguũrie kwĩ mũtũrĩre wa mũndũ, agataũkĩrwo Jehova nũ na ũrĩa Ngai endaga mũndũ aikare. Anja ya gatatũ kana gĩtũmi gĩa gatatũ gĩtũmaga tũhoe, nĩ tũhoyaga nĩgetha tũgĩe kĩrĩa tũtarĩ. Haleluya! Angĩkorwo nĩ kĩndũ ũbatarĩte nĩ kũgĩa, thaitha Jehova. Nake Ngai ũcio tũhoyaga twĩna wĩtĩkio, maandĩko make maigaga nĩ atũheaga. Nĩ nyũmba ũrenda, thaitha Ngai. Nĩ ngari ũrenda, hoya Jehova. Nĩ mwana ũrenda, ĩra mwathani akũhe. Kĩndũ gĩothe mũndũ eriragĩria kiumanaga na njĩra ya gũthaitha Jehova. Nake Ngai angĩona nĩ wega ũkĩgwatĩre, Ngai nĩ kũhe aheaga mũndũ. Andũ arĩa othe mahoyaga mena wĩtĩkio, Ngai witũ nĩ amaheaga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda? Nĩ wĩra ũrenda? Thaitha Thaitha Jehova handũ ha gũthiĩ kũrĩrĩra andũ magũtĩkĩra advantage. Turia maru ũthaithe Jehova. Reke ngwĩre mwĩroreri wa Kameme TV, anja yaku ya mũtũrĩre ĩkũraihĩrĩirie ũrĩa maru maku maraihĩrĩirie thĩ. Nĩ nguona ũnyite ũguo wega. Anja yaku ya mũtũrĩre ĩkũraihĩrĩirie ũrĩa maru maku maraihĩrĩirie thĩ. Kĩndũ kĩu wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ waku no ũkĩone na ihenya mũno kũhetũkĩra mahoya, no ũkĩone na ihenya mũno kũhetũkĩra gũthaitha Ngai. Kĩndũ gĩothe wĩrirĩirie, hoya Jehova. Nĩ mũrango ũrenda ũhingũke, ĩra Mwathani aũhingũre, tondũ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga. Andũ arĩa mathaithaga Jehova na makĩra Mwathani kĩna na kĩna nĩkĩo ndĩrabatara, na magetĩkia nĩ makĩgwatĩra, Ngai nĩ ahiũhaga kũmarathimĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hoya kĩu ũrenda, na ũhoe ũtegũthangania, na ũhoe wĩna ũmĩrĩru, na ũhoe wĩna wĩtĩkio, nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ no arĩgũkinyagĩria kĩrathimo gĩake, tondũ Jehova nĩ aiguaga mahoya ma arĩa atheru. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩtũmaga tũhoe, nĩ tũhoyaga nĩgetha tũrekererie hinya wa Ngai ũrute wĩra. Nĩ tũhoyaga nĩgetha tũrekererie hinya wa Ngai ũrute wĩra. Gũtirĩ hinya ũkĩrũkanĩte na hinya wa Jehova, na hinya wa Ngai nĩ ũrekagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matuaga itua rĩa kũhoya. Maandĩko ma Ngai nĩ maihũrĩte andũ manaremwo nĩ mũtũrĩre, no mathaitha Ngai akamaigua gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Daudi ona mũro e kana kanini kana e kahĩ kanini, atũirio wega-inĩ wa Ngai nĩ gũthaithaga Ngai mũno. Nĩkĩo eraga Jehova, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Onokorwo nĩ arigicĩrio nĩ thũ, hinya wa mahoya marĩa Daudi ahoyaga watũmaga thũ ihurunjũke na njĩra mũgwanja. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgeteire hinya? Nĩ kũrĩ hinya ũkĩraga mahinya mothe me rungu rwa iria, mahinya mothe me igũrũ rĩa thĩ, mahinya mothe me rĩera-inĩ, na hinya ũcio wĩtagwo hinya wa Ngai. Rĩrĩa Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra, atuangaga thingo, athũkangagia irĩma, nĩ aihũragia marima mothe na tĩri makaragana. Ngai nĩ amunyũraga ithũngũri ciothe nĩ tondũ wa hinya wa mahoya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda hinya wa Ngai ũkũharũrũkĩre thĩinĩ wa cira ũrĩa wĩnaguo, turia maru wambĩrĩrie gũthaitha Ngai. Ndume ĩyo ĩ mbere yaku ona angĩkorwo nĩ ĩronekana ĩ nene atĩa, nĩ ĩmomoragwo nĩ hinya wa mahoya. Andũ arĩa moĩ thiri ya kũrekereria hinya wa Ngai matũraga marĩ ahoi. Thaitha Jehova, mũthaithe arekereria hinya wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ ũkuona kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai agĩthondeka njĩra, kũrĩa kwĩna ithũngũri ikĩmunyũrwo, kũrĩa kwĩna marima Ngai agĩkũnenehia gũkĩra irima rĩu na ndũngĩgwa thĩinĩ warĩo. Ũmĩrĩria thĩinĩ wa mahoya, tiga ũgũta wa mahoya. Thaitha Jehova, mũhoe wĩnyihĩtie, na hingo ciothe rĩrĩa ũramũhoya ũmũcokagĩrie ngatho, ũkĩherage mehia mothe na ũkĩmũthaithaga akuonekanĩre. Ngai rĩrĩa twamũhoya hinya wake nĩ ũharũrũkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga tũhoe, nĩ tũhoyaga nĩgetha tũtorie mehia. Gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta roho wa wĩhia mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na andũ manageria gwĩthema mehia ma mĩthemba. Kwĩ mũndũ wahonokire no nĩ aremirwo gũtiga thigara, nĩ aremirwo gũtiga njohi, nĩ aremirwo nĩ kũiya, nĩ aremirwo gũtiga kũiya, nĩ aremirwo nginya gũtiga ũhoro wa ũtharia. Nĩ kũrĩ Ngai rĩrĩa twamũhoya atũmaga roho wa wĩhia ũthire na ũhuke. Mahoya nĩ matoragia mehia ma mĩthemba yothe. Nĩ ũremetwo nĩ gũtiga waganu, thaitha Ngai na ũmũhoe, na nĩ egũgũtua mũtheru na mũthingu mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arokũhingĩria ciĩranĩro ciake mũtũrĩre-inĩ waku. Rekei tũhoe. Jehova, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Rekereria hinya wa mahoya mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai. Aya marerorera Kameme TV, mahe hinya wa gũgũthaitha, na mahe hinya wa gũkũrĩrĩra, na mahe hinya wa gũkũmathia, na ũmahe hinya Ngai wa gũgwĩta na mana wĩtĩkio. Nawe kinyanagĩria ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Nĩ Reverend Paul Mũcũku wa Kĩmani kuma AIPC Dandora. God bless you na mũgĩe na hinya wa mahoya. Amen.